Arutwo aya makiria ma 50 na arĩa maumĩte mathukuru ngũrani kaunti-inĩ ya Naikuru, Kericho ũndũ ũmwe na Nandi ũmũthĩ nĩ macemanĩtie na morũrũ ma thirikari thutha wa kũnyitwo makĩrorera thinema cia ũrathoni nyũmba-inĩ ĩmwe ya wonjoria taũni-inĩ ya Naikuru. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ, andũ atatũ na arĩa nĩo ene nyũmba ĩrĩa thinema ici cikũroragĩrwo nĩ maikirio ngono nĩ maabithaa a borithi ũndũ ũmwe na macini iria mekũhũthagĩra, gũkũ maabithaa makĩambĩka ũthuthuria makĩria na nĩguo gũkũrana thinema iria irĩ macini-inĩ ici. They have not been given their licenses to go and engage in pornography. So that is, as a county, that is an illegality which we want it corrected. Akiaria na andĩki a mohoro, mũrũgamĩrĩri mũnene wa maabithaa a kaunti ya Naikuru ya irathĩro James Gĩkanga nĩaugĩte nĩ megũkorwo makĩhingũrĩra atatũ aya thitango. As a government, I don't think that is something that we can cherish. We are against that issue. We have to protect our children from such acts. Oho Gĩkanga nĩorĩtie aciari gũkorwo marĩ maitho na mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩa arutwo marahinga mathukuru. Yeah, and we're also advising that the schools can communicate to the parents from wherever the students coming from, so that the parents can be aware the schools are closed. Hiyo magenge ya watu wako tu hapa Nakuru town wanaopoletwa wakitaja hasa watoto wa shule ambao wanafunga shule. Hiyo ni jambo mbaya sana na sisi kama wazazi tunakemea hiki kitendo. Waithaka Kenywa, Kameme TV.